Thaa 10 cia kiroko itura ria Kabatini kaunti ya Naikuru gutumanite nduma no horeru wa andu metoro ni hindi John Munyiri arokira o ta mutugo no ndokirite tene aroke wira. Munyiri akoretwo ari kameme ga itura ria Kabatini agitangathira aikari maundu matiganite megie itura ta mundu urite harambe kundu kwina ndea na makiria kuhunjiria andu ndumiriri igie thayo na urumwe. Kwona nanie ngwarĩrie we ũrakinyĩrwo nĩ kaĩ gaka harĩa ũrĩ ona tũkĩaria macio mothe mũrata wa babarĩ tũtikariganĩrwo nĩ kũhoya thayũ. Agatucokia thutha mĩaka 13 mĩhĩtũku mũthenya ũrĩa agĩire na rĩtana rĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. Rĩrĩa twarĩ na President Uhuru Muigai wa Kenyatta okĩte thĩinĩ wa radio imwe station imwe ya Gĩkũyũ na mahinda marĩa twaririe nake akĩigua ndĩ wa Naikuru rĩ rĩrĩa anjĩrire wambarire no nyende ũtuĩke barothi wakwa wa kũhunjia thayũ kũu mwena wa Nakuru nĩ ndaiguire mũnene ũcio wakwa aneneha mũno na kuma mũthenya ũcio nĩguo ndagĩire kĩyo gĩa kũhunjia thayũ. Ona okorwo gũkũ mwena wa Naikuru nĩ gwakoragwo kwĩna mathĩna maingĩ no twakoragwo tũkĩũria thayũ ngiuma kũ, no rĩrĩa president anjarĩirie ciugo icio nĩ ndaiguire ndagĩa na hinya mwerũ na kuma mwaka ũcio wa 2013 nginya ũmũthĩ ndirĩ ndatigithĩria ũhoro ũcio wa kũhunjia thayũ. Niĩ njĩkĩte ũguo angĩnjĩra ũndũ na nyone nĩ mwega na ũrĩa arenda na matanya make niĩ ndimũbingaga no kũmũhunga ndĩmũhungaga mũkono. Ona okorwo rĩngĩ nĩ gũkoragwo kwĩna mathĩna maingĩ ũkauga sawa nĩ tondũ rĩngĩ Ngai no arĩkinyĩrĩria kĩoneki kĩu atũraga atanyaga. Augite rutikoretwo rwĩ rũgendo rũhũthũ makĩria kĩambĩrĩria-inĩ akĩarĩria aikari na tũmero o kĩroko amu mathaa macio nĩguo toro ũkoragwo ũcamĩrĩire. Andũ aingĩ mananjũria ĩ mũndũ wĩrĩhaga nakĩ, ngamera niĩ ndirutaga wĩra ũtono wa kũrĩhwo no bata wakwa nĩ andũ maiguane. Ndaririkana mathĩna matwarana hau mbere kwanza gũkũ mwena wa Nakuru mahinda marĩa gwatũra ndukũ nyingĩ gũtarĩ thayũ. Mũrata wakwa mahinda marĩa ũgĩkorwo wĩna thayũ ona ũrarĩre nĩ ũgĩaga na mwĩhoko na ũkerĩgĩrĩra atĩ rũciũ nĩ wakĩa nĩ gũkagĩa na mĩaramano. Nĩ ndirikana nĩ ndendirie indo ciakwa ngĩendia mbũri ciakwa nĩgetha hote kwendia icio nĩgetha hote kũhunjia thayũ, tondũ mahinda maya ũrĩa kũhana ndũngĩhota kwarĩria ta itũra rĩrĩa Kabatini kana Bahati ũtarĩ na indo cia kũhunjia. Na rĩrĩa anjĩrire nĩ tũkwendia mbũri ona kwĩndaiguire gwĩ kũritũ tondũ maũndũ marĩ maingĩ rĩ niĩ no ndonire kwagĩrĩire. Ngĩigua ningĩ ndagĩa na hinya wa kũhunjia thayũ ngĩthiĩ na mbere kũhunjia nginya ũmũthĩ ũyũ na njĩtĩkĩtie president mũthenya ũmwe no tũgacemania. Aikari makiuga wĩrutĩri wa Munyiri makĩria harĩ kũhunjia ndũmĩrĩri cia thayũ nĩ ũndũ ũrehete ũrũmwe gatagatĩ kao makĩria rĩrĩ gũkoretwo no hagũku wa ũgitĩri kaunti ya Naikuru na rĩrĩ kũrabatara thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Njiguire akĩhunjia na ndarahũka ndambĩrĩria tũmawĩra kidogo kidogo nĩ ndekaga ũmbe ũguo ndakama ngĩrua gacai no ndĩramũigua na ndaigua ndihũrĩrĩirwo mũno na athondekera mũthenya. Rĩrĩa ũgũthiĩ kanitha-inĩ ndũragio wĩ wa kabira ĩrĩkũ, rĩrĩa ũgũthiĩ cukuru mũtiũragio wĩ wa kabira ĩrĩkũ, no rĩrĩa gwakinya nĩ kũrĩ na ũhoro wa gĩthurano ũgakora andũ nĩ hĩndĩ marauga niĩ ndĩ wa mũrengo fulani ndianga ndĩracagũra mũthamaki mũna na athamaki acio ithuĩ tũrenda andũ arĩa mangĩtũrehera thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Watu wote tunatakuwa tukue peace ambassadors, tuwe peacemakers kama huyo mzee wa Bahati ambao umesema na sisi sote tukifanya hivyo tutakuwa na nchi ya amani. Gĩthurano gĩgũka mũthenya ũmwe na gĩcoke gĩthire na coke tũtigwo tũrĩ o ithuĩ. Kwarĩkia gũthererũka ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Munyiri wambaririe kũretwo akĩruta gũkũ mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru thĩinĩ wa mĩaka 13 mĩhĩtũku akĩũria Akenya metĩkĩre kũhĩmbĩria thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.